Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Francis Xavier. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 29 kamũri ga 17 nginya ka 24. Githĩ ti kahinda kanini gatigarĩte Lebanoni kũgarũrwo gũtuĩke mũgũnda ũciaraga maciaro maingĩ, naguo mũgũnda ũrĩa ũciaraga maciaro maingĩ ũtuo ta kĩrĩti. Mũthenya ũcio rĩ, andũ arĩa morĩte matũ nĩ makaigua mohoro ma ibuku, onamo maitho ma atumumu matige kuona na mairia ona nduma. Andũ arĩa ahoreri rĩ, makeyongagĩrĩra ũhoro wa gũkenera Jehova, ona andũ a gũkũ thĩ arĩa athĩni makenagĩre ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wĩitua nda nĩ atuĩtwo kĩndũ hatarĩ, onake ũrĩa mũtendi agathenga, ona andũ othe arĩa maikaraga meharĩirie mageke maũndũ ma waganu makarindũrwo. O acio matũmaga mũndũ atuo mwĩhia nĩ kũmũhotomeria ciugo ciake, na makahĩtithia ũrĩa wĩikaraga kĩhingo-inĩ agĩtuanĩra ciira, ona makagithia mũndũ mũthingu kĩhoto. Tondũ ũcio, ha ũhoro wa nyũmba ya Jakubu rĩ, Jehova ũrĩa wakũũrire Ibrahimu ekuuga ũũ atĩrĩrĩ: rĩu Jakubu ndagacoka gũconorithio, ona kana gĩthiithi gĩake gĩikare gĩtukĩte. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akona ciana ciake iria ndombire na moko makwa i hamwe nake rĩ, othe nĩ gũtua magatua atĩ rĩĩtwa rĩakwa nĩ rĩtheru. Ti itherũ nĩ gũtua magatua atĩ ũrĩa mũtheru wa Jakubu nĩwe mũtheru, na maikarage metigĩrĩte Ngai wa Isiraeli. Ona arĩa mahĩtagia na ngoro ciao nĩ magakinyĩrĩrwo nĩ ũmenyi maũndũ, na arĩa matũire mang'ong'oraga nĩ makeruta maũndũ marĩa marutanagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 27 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Jehova nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ingĩgĩtigĩra ũ? Jehova nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩmakia nũ? Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ndĩ o ũndũ ũmwe nyendete harĩ Jehova, na nĩguo ndĩthingataga, nĩ atĩ njikarage nyũmba ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩonagĩre wega wa Jehova, na ndĩtuĩragĩrie ũhoro kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Eterera o Jehova, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro-inĩ, no gĩeterere Jehova. Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We igũrũ, tũma ũhotani taime, na ũreke matu moirie mbura gũkũ thĩ. Thĩ nĩ yatũke na ĩmerithie mũhonokia. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:27 nginya 31. Yesu oima hau athianga nĩ arũmĩrĩirwo nĩ atumumu erĩ, nao makĩmwanĩrĩra makĩmwĩra atĩrĩ: tũiguĩre tha mũrũ wa Daudi. Nake arĩkia gũtonya nyũmba, atumumu acio magĩũka harĩ we, nake akĩmeera atĩrĩ:
nĩ mwĩtĩkĩtie atĩ no hote kũmũhonia. Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ Mwathani. Nake Yesu akĩmahutia maitho akiuga atĩrĩ, rekei gũtuĩke ũguo mwĩtĩkĩtie. Nao makĩambĩrĩria kuona. Nake Yesu agĩcoka akĩmakania akĩmeera atĩrĩ, mũtikere mũndũ ona ũmwe ũhoro ũcio. No oima hau magĩthiĩ makĩheana ũhoro wa Yesu bũrũri-inĩ ũcio wothe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũnabii Isaia nĩarathirie atĩ Ngai nĩakahonia andũ ake, ona arĩa mahinyĩrĩirio amahe gĩkeno, na atuĩke wa kũhonokia kĩrĩndĩ. Na hinya ũyũ wa Ngai wa kũhonokania nĩwonekanire thĩinĩ wa Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe wahingirie morathi mothe na agĩkinyanĩria kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kũrĩ ciũmbe ciake. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, wĩhokere Mwathani wonje na ũtumumu waku, na wĩtĩkie atĩ ena hinya wa gũkinyanĩria na wa kũgacĩrithia mũtũũrĩre waku kũringana na wendi na mũbango wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.